Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na rĩtana rĩa kwanĩrĩra mũrimũ wa kansa ta ũgwati wa bũrũri thutha wa namba ya andũ arĩa marakua kumana na mũrimũ ũyũ kuongerereka o ruoro rwatema. Mũgarũ na rĩtana rĩrĩ, thirikari rĩu nĩ yugĩte atĩ ithenya-inĩ rĩu nĩ ĩkuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrigita mũrimũ ũyũ nĩguo arĩa manyitwo nĩguo makarigitagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndiye mwamba ni salama. Kĩruta kĩĩranĩro gĩkĩ kaunti-inĩ ya Bomet hĩndĩ ya mitha ya kĩririkano kĩa ũrĩa ũrarĩ ngavana wa kaunti ĩno Joyce Laboso. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augire thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria gwaka ceceni cia kũrigita mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ itiganĩte iria igũkorwo na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mũrimũ ũyũ. Tutaongeza pia 10 chemotherapy centers, moja Mombasa, ingine tupeleke Kisumu, ingine Kakamega, ingine Garissa, Nyeri, Nakuru, Meru na Machakos. Ihinda-inĩ o rĩu Uhuru nĩ augire thirikari nĩ ĩgũthomithia arigitani makĩria a gũthondeka mũrimũ ũyũ kuona namba ĩrĩa ĩrĩ kuo ya arigitani kwa ihinda rĩrĩ nĩ nini mũno na ndĩngĩithĩrania andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Vijana wetu 79 now, 20 studying as doctors, 28 studying as clinical officers, 31 as radiologists, na hawa wakimaliza tutaongeza. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe mũingĩ wa bũrũri ũgarũrĩre mĩrĩre na mĩikarĩre, akiuga andũ aingĩ nĩ mateanĩirie mĩrĩre ya ũndũire na kũhĩmbĩria irio iria ingĩcũngĩrĩria mũrimũ wa kansa. Tumesahau hata ile chakula yetu ya kawaida ya zamani. Leo ni mtu kwenda dukani, processed food, processed this, processed that. We need to start looking into some of these things. Hĩndĩ ya mambura maya mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ magwetire mũtigairĩ Joyce Laboso arĩ ta mũndũ mwendi andũ na mũndũ ũreharĩirie gũthikĩrĩria mathĩna ma andũ a Bomet o ũndũ ũmwe na bũrũri. Yeye alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa msahihi, mstadi na kupenda kazi. His Excellency the President personally made the arrangements for Joyce to go back to India so that she can have another chance. Laboso akahurũkio mũthenya wa rũciũ mwena wa Fort Ternan kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Damu yake na Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.